Kuma rĩrĩa mbara gatagatĩ ga bũrũri wa Israel na gĩkundi kĩa Hamas yatumũkire kiumia kĩhĩtũku, norĩo moritũ mambĩrĩirie kũgũmĩra aikari a gĩcigo kĩa Gaza, makiri ma andũ magĩtigwo matarĩ na ũikaro thutha wa mĩciĩ yao gũtharĩkĩrwo. Thirikari ya Israel yathiũrũrũkĩirie mũciĩ wa Gaza na ĩkĩanĩrĩra gũtirĩ kĩndũ kĩraingĩraga kana kuma, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie wagi wa irio, maĩ na ndawa. Gũkĩrĩ ũguo, atongoria matiganĩte nĩ mahinyĩrĩirie bata wa kũhingũra mĩhaka nĩguo gũkinyĩria aikari ũteithio. Ndũmĩrĩri-inĩ yake, mũtongoria wa kanitha Gathoreki thĩinĩ wa thĩ Pope Francis augĩte atĩ aikari a Gaza mena kĩhoto gĩa gũkinyĩria ũteithio na oho akahoya kũrekererio kwa andũ arĩa manyitĩtwo mĩgwate. Gũkũ bũrũri-inĩ, atongoria a ndini ya Gĩithĩramu nao nĩ makomithĩtie mbara ĩno makĩũria ikundi cia wendi mwega ireko iteithie andũ arĩa marathĩnĩka. Kwa kukatazwa maji na chakula na madawa na matibabu ni jambo ambalo tunalikemea kama viongozi na hatulikubali litokee katika karne hii ya 21. We are also urging them to stop the destruction of property and livelihood of the Palestinians in Gaza. We're urging them to lift the siege and allow humanitarian assistance and relief to reach the victims. Hĩndĩ o ĩyo, thirikari ya Israel nĩ ĩrutĩire mũkana aikari a Gaza gũthama taũni ĩyo, itua rĩrĩa rĩtũngĩte ũreganio nĩ ũrũmwe wa mabũrũri ũkĩũria mĩhang'o ĩyo ĩrũgamio na kĩhonia gĩa gũtũũra gĩcario. Moving more than 1 million people across a densely populated war zone to a place with no food, water, or accommodation when the entire territory is under siege is extremely dangerous and in some cases simply not possible. Gũkinyaria rĩu, mũigana wa arĩa makuĩte kumana na tharĩkĩra ici yambatĩrĩte nginyagia makĩria ma 2300, rĩrĩa angĩ makĩria ma 9000 magurarĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Abdul Hakim Gacago.